ni ceceni ya Inoro TV. Niko na kamuhari. Yes, good morning. Good morning Njoroge, koro atĩa rũcinĩ? Nĩguo. Nĩguo twarahũra na gũtũrehe twagerera rĩrĩ kũndũ kũrĩ o mogwati no Ngai atũgitĩra mogwati-inĩ macio atigira nĩ twakinya gũkũ nĩgetha tũrute wĩra. Gĩtaũ best njĩraga atĩrĩrĩ ũngĩkona nĩ warahũka rĩ ukamenya he gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma Ngai akwarahũre hena kaũndũ ũtekĩte Ngai arenda wĩke atĩa ũrĩkie. Reke tũthome Thimo 11 mũhari wa 3. Thimo 11 mũhari wa 3. Na twatũmĩrwo nĩ Reverend John Gitau wa kũrĩa Kabete. Nĩguo. Ona gũtuĩka atũmire mbere no nĩ ndamĩqualify tondũ nĩ mũtungatĩri. Reverend John Gitau no ndanajĩra nĩ wa kanitha ũrĩkũ na ena namba hũthũ mũno ya thimũ ĩrigĩtie na 90. Reverend John Gitau wa Kabete tura Thimo 11 mũhari wa 3 yugaga atĩrĩrĩ Njoroge. Ũrũngĩrĩru wa arĩa marũgamĩte wega nĩ ũmonagĩrĩria njĩra. Ũrũngĩrĩru wa arĩa marũgamĩte wega nĩ ũmonagĩrĩria njĩra. No andũ arĩa matarĩ ehokeku nĩ manangagwo nĩ ũhinga wao. Tacokera rĩngĩ ona ndĩrenda kuongerera ũndũ. Ũrũngĩrĩru wa arĩa marũgamĩte wega nĩ ũmonagĩrĩria njĩra. Ũrũngĩrĩru wao wa mũndũ ũrũgamĩte wega ũrũngĩrĩru ũcio ũkaunia mũndũ ũcio njĩra. No andũ arĩa matarĩ ehokeku nĩ manangagwo nĩ ũhinga wao. Hawana tikĩndũ tũrongerera. Thimo 11 mũhari wa 3 thengio rũcinĩ rwega Reverend John Gitau wĩkũrĩa Kabete nĩ ndaigua ũhoro ũcio ciugo icio ciahutia. Very nice. Na tuge Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. God is good All the time. And all the time God is good. Kwa Kiswahili Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Aikondo ngĩgwa thiomi icio ithatũ na wĩ mũ Kenya. Thama. Nitukuria Lydia twĩre atĩrĩrĩ na gĩkwao rĩ kuga Ngai nĩ mwega mũndũ oigaga atĩ nĩtũkũmũria baadaye. Nĩguo. But aikondo ngĩguaga icio twakwĩra Gĩthũngũ na Gĩthweri na Gĩkũyũ then thama thi haiti. Rĩu nĩkĩkũrathiĩ ningĩ tondũ ngathĩti rwo kũndongoria thaa ici. Nĩngũgũtongoria tondũ rĩrĩ ngathĩti cia metha-inĩ cierĩ The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Correct. Reke ngũhutĩrie The Standard ũrĩa eroiga. Mũthenya wa ira timu ya Azimio na timu ya Kenya Kwanza marĩ kũhĩngĩcana kũrĩa Bomas kũrĩa mĩario ĩrathiĩ na mbere mĩario ĩrĩa ĩretwo at National Dialogue Committee mahĩngĩcana tondũ wa rĩrĩ wa gĩthĩnji. Azimio ĩroiga tũcoke mathabu-inĩ ma gĩthurano gĩa 2022 sorry haha twathura President William Ruto rĩ gwĩkwo forensic audit o kura irorwo nĩgetha tũmenye ma no wacindire tondũ Azimio matũire moigaga atĩ nĩo macindire nĩ kũiywo mairwo. No igua mauga tũthũrime rĩngĩ na tũrehe mĩtambo na macini na andũ arĩa ogĩ mũno thĩinĩ wa thĩ maroraga mathabu. Kenya Kwanza ĩramera ngo gĩthurano nĩ gĩathirire President akĩanĩrĩrwo gũgĩthio igoti-inĩ igoti rĩgĩkindĩra ũhotani wa President William Ruto. Ũhoro mũthiru tũtigũcoka na thutha tũtiracoka na kũu. Na maramera gĩthurano rĩu maũndũ ta maya mũngĩamarehete hĩndĩ ĩyo kwa na cira igoti-inĩ. Na tondũ mũtiamarehire rĩ gũtirĩ thutha tũracoka Azimio tunaenda mbele. Koguo Kenya Kwanza ĩrarega ũndũ ũcio nĩkĩo ũrona ngathĩti ya The Standard ĩkiuga Ruto Raila clash of ideas at dialogue meeting. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ kanitha wa Catholic. Ngathĩti ya The Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ kanitha wa Catholic kũringana na baba mũtheru kana Pope araiga nĩ mareciria he ũndũ marecũrania kana nĩ megwĩtĩkĩria ihiko cia andũ ahũrwo ũmwe. Kĩrĩa ngathĩti ĩraiga Kamau. Nĩ ngathĩti ĩroiga page 2 Catholic Church could bless same sex couples.
Ngogia hikagie Kinuthia. Wanjohia hikagie Waweru. Munyekia hikagie Triza kahikia Karo. Ni uramaka muno ate nituritagwo uhiki wa Kenyua na Bogua. Catholic Church could bless same-sex couples. Haya. Tuthie gatheti ya Daily Nation. Umenya kanitha wa Anglican ni witikiretie. No we wa Catholic ri kuringana na otene, it was stressed that such partnership are sinful. Wone kugatia Tataura riwe. Ati ni wehia Gwika oguo. Ando agokorwo mari na ndogo ya wendo, mari ahuro mari ya one sex. No riu kanitha tuire na murugamo ati ni mehia. Riu ni hajia kuororo ya. Ni kuororo ya. Riri hema fururi maretwo riri Belgium na Germany nimo marekira pressure. Tondu kune kwa mitugo yo. Muthungu ri atakire mitugo. Muthungu ndari aya Kamau. Nono gutukofagia muthungu. Muthungu ndoi. Ndari mitugo. Ndari mitugo miega na tungiru muthungu twagire tukuya githomo giake. No mitugo sa. Mitugo ya muthungu ni miuru. Ni michongi thithi magigi. Tondu riri wakingira atiriri igwe no igwa unduire witu ndwetikiretie mudrume na mudrume kuhikania kana gukorwo nginya na ndogo ya wendo. Ucio ni unduire witu turi andu airuta na turi agikuyu. Ngura kuratika. No aigua ate nigogwite kanitha nireciria kanitha ya Catholic ni mareciria kuhitukia ihiko cia andu a mumbire omwe. Kinuthia ahikagia Kimani. Tuthie Daily Nation. Ate twetwo ate Kamau reke twarie mareke wone uritu wa ndeto yo. Muciari ri akaigwa ni kurokwo thoni. Riu athuri aria ni thie turigitagwo tukagithi ku discuss dawa ri. Riu thie tutira riu ri uria mutumia okaga ahumbitwo na macukari. Riu ni mundurume. Ni aridi. Gukanirirwo muno ni aridi oka kurachiri. Gukanirirwo muno itura ria ikino. Kwina ruracio rwa njoro. Na tugoka na nituoka Kamau. Nituoka twi hau riu thie twetereire ri. Twetereire mundurume akituania no ri akarugamia mundurume ugi akauga ni uyu ayitu ataguo. That's how serious it sounds. Gatheti ya Nation iratwira President William Ruto thirikari yake ri ni rateaniirie wendia wa kambuni ya Telcom uria wekirwo hindi ya President Uhuru Kenyatta kuri kambuni imwe ya kuria Ngeretha etagwo Helios. Yendeirio Telecom itu ciringi bilioni 3. Riu Helios yereherirwo atiriri cokia bia citu. Ni Helios iracokia ni turacokia. Nio megucokia tareke hanini to refund the money paid for the acquisition. Yeni turihe aria ni tukwendia twendetie. The Kenya Kwanza government yesterday overturned a decision by the Uhuru Kenyatta administration to purchase a 60% stake in Telcom Kenya just days to the 2022 general election, and directed the UK private investment fund Helios and its Kenyan affiliate Jamhuri Holdings to refund the money paid for the acquisition. You know, ara directire UK private company investment fund Helios. Na mura Michael Mantani nake Kenya wago kugwitu ni kugora maragurite Telcom Telcom yari ya thirikari mamigura ri tutikwenda mbeca cianyu ai mbeca cianyu niguo hathie tucokeri mbeca citu nio marairo direct to refund the money paid for the acquisition ni thogore yo ri mbeca iria cia socket taruri Telcom ni yao ni ya thirikari ikenderia andu aya Helios na Jamhuri riu Helios marero atiriri mucokeria bia mucokeria kambuni itu either it could be two ways to thoma to understand but iconic Telecom desi ya thirikari tene